tondu riria muiguire kana ka waspera koragithirio ni DJ Faxo etwo nyumba wa ahenio ngakitwo ni customer ciake cia kwendia iratu akimarumirira agithi kuira kwa DJ Faxo nyumba noka mugima ahurira nyine mugima mwira ndi hakuhi kuinuka mamu nguma thaa cigana ona ndagika iyo muiritu uria kumwitite mutino etagwo mutio kana munako mutinanga munako mutio kana mwetagwo nako tari kai hau akihurira ka girlfriend ka Jeff ndikariganwo kwaragia ndeto ici nigetha mukanyita washikani Miro Justice ahurira kaire ka girlfriend ka Jeff ri akiorio Samidoh ni wanyu ati Samidoh ni wa Jeff akiuga mataraini atia ni mama wao thimu gitinio message yari ya confirm Samidoh ni wao ya makimenya kana sadaka ni gwitikirika to no ya mwana wa mume wa yu yes either ni Samidoh mutanu ahurire enwega ni kudirikania ritwa riu mutanu agibatie kunyitwo tondu thainya cetuku ni ahurire girlfriend ya Jeff ri nyumbero ramenya no kurutwo sadaka uria ciana ke murarumirira andu aya mutekumenya ni ati to ni mainaga ni vibe ni megukuhenia ni ma DJ ni meki ni mukwendana na mwikage content nao mutanu ahurire girlfriend ya DJ kamwana kagitagwo kawacuka getagwo Jeff akioria Jeff no wa Samidoh mataraini atia dika ni sadaka yendagwo irendeka ya kuma kwa family ya Samidoh tondu Samidoh rigi uraruta dika ihiriga exclude Samidoh undu-ini ucio ni akiuga ni wao thimu gitinio na DJ Faxo ni mireja ni atiga riu wira urutwo ni brother yake mutanu cousin yake mutanu na mwanake ungi acio mari ndereba na cousin yake na mutanu kwari na iritu eri nyumba eri na Jeff akiuragwo acio ni waira kana uria akuire nigetha coke athinikirwo gatirica-ini kio thi karia gatirica no muthi gatuika gatingiingira mundu kwa matuika na twarirwo iguru coka gikio no gutironeka me hari iguru rufu kamera yo ndiroya ati andu magiuka iguru ironeko irono DJ Faxo akiuma agithie no ma confirm kana Samidoh ni wao niki riari ihinda ria Samidoh kuruta akihuthira murata we kana riari ihinda ria Faxo kurenew akioya the wrong goat the black sheep kaya mwana we nete kumenya kiria tocokire tukiona makiina hamwe Samidoh ari handa turirie thwa DJ Faxo atwire ti mwana wake kana akirigithia kana ni ndiui tondu muruto cio kwa murata wa Samidoh makirana atia mwana wa kazini yaku ni ta wa sister yaku akwirire kwa murata guo hello na kaga justice otiri mundu raumira kuruta wira Samidoh ndamwitigira hindi ndamukwishoni hindi iyo ni hindi ndimuconnectaga na andu aya othe ngakora ni wa thiini andu me wira ndamwira mewira mukanyita andu me wira umarihitwo ino mwathogotha ni mwira hokaga ino mutikanagerie kuhingata hingitwo ni rwambiriirie ndirona yoka ikahinga yothe ikanjira reconnect ngahutia nga reconnect internet yakwa ndikoragwo i thuku ni internet ya kambuni iguru muno ndimirihire high speed ti internet yakwa ikoragwo igiko ni andu makoragwo magithogotha kamwe cia matithogotha bara mathogothire magitiga ni maruta uria magitiga ni maruta kibe ona ni matire mehitite no makanduta so anyway sasa ena jagiri cina guku guo irariga no nginya irutithie no cina guku so irageretie maundu mothe irona gutiri undu uroka so keri muthoni ciaraiga ona no magakua tutire na thina na mundu so nyogoragia musene pasta ni scam. Kuna pasta mmoja mkubwa sana tulipatana akiingia room Pangani akiwa amevaa Marvin na sio waifu wake, alikuwa na yeye ndogitwire no mwas twira no ona githae hindi ria nyitirwo rujingi aturaga thia rujingi na muiritu uria wekeraga Marvin waciarire tuhathari no njire gitakiuga story maraheanite Kiengei ni mwaganu Kiengei akauga atiriri Kilimani yambiriirio ri Kilimani ari exposure ya ku expose mitugo yao ni waganu wahunjia raini Kiengei athira gituika moderate ku admin ambira gitua mwega gituika admin acomorage andu ona arerire githae kundu githae ko cousin ya muthoni uyu riu ri ati ndatuikire admin nigetha njomorage aini chui o muini andikwo kuo na akira githae ona namwirire mathiko-ini matanga amwirire matanga maya marari kwa Wanderi kanitha-ini Kiambu amwirire hau ndaingirire admin njomorage na marekirwo chui kanyari ekirwo ngimuruta githae ekirwo ngimuruta
ona story ya thiritani ndigathie muno Kenya ri magacomora to ne ahunjia kora riu ni kaundu mekaga ake Ngai igire athie aigire nditiga murata wa andu ngajoini ngamba ngekirwo admin ndekirwo admin ndigetikira murata wakwa niko chui sekirwo agacomora akahithania ucio mundu rahitha mehia nakeganira unajivunia kuhitha waganu acio ni pastor na muri nao mpende msipende acio ni muikarania nao ate ona kithae ni aniko nakaugira kanitha-ini mathabahu iguru makwa wa nderithima merungurwa maguta mamothe ni ayo Harrison tondu uyu ni kazi ucio thukumagira Harrison CFF ya Kiambu nake Kiengei araitiririo maguta ma muico aragurire kwa Harrison milioni 2 milioni 5 kana milioni cigana gutua bishop wa ndiganirwo bishop riu ri ati ni muraiguire I had it aria muraiguire tandikai haha tondu mutikatuike ni ukora twaragia guku tandikai aria muraiguire ire mari matanga ma beti bayo maria mekirwo kanitha-ini wa Wanderi Kiambu nigetha mu bishop ngeige ndaroi ni wo guthika ndaramenya gatiwe guthika beti tondu eciragia beti ni mushirika wake Yesu akigwa ni athamire agithie kungianga kindi ta mangucanagia yes andikai aria maiguire ndeto icio tondu kwi mundu ngiuga ni maheni he said it in Kiambu I did yes he did nilisikia yes I had yes twagithumirire mathiko ma beti kiria matanga macio mekirwo kanitha Kiengei augire wega muno atuikite admin nyamu iyo ya kwanikaga andu kukuranikanwo hindi iyo kwanikanagwo Kilimani ni ona ndiroi ni ndiamioi hindi iyo ni ndakuga ndamiguaga rimire ndonyete kumithikiriria ndona mundu njui ekirwo ngamumunya no matiamenyaga no rutaga story cia andu aya kuhithania andu aya nike Ngai wa marutaga agacieheria tariu ndaria story teno ikamunywo ikora niguo ekaga kuhitha mehia kuhitha waganu no ketiro undu ucio nathi wi mubicofu nonsense upgrade spirituality andu marabatara gutiga mehia na gutire muici na mucothiriria nduri wacenjia yeah I had a special na tajampendo juu ya twins eni na kiuga rutire rugano rwa kithae to githae ni anikirwo ni mutumia ucio augire ucio ahiritwo ihuria tutwini tona tu ni tunene riu na mutumia ucio na imirite ringi na kaja guthimita ndawa-ini etagwo atia mutumia ucio na imirite kundu na geka show ningi gucia githae ni aregete kuriha child support ikaraga mutumia ucio agacomoka arega kuriha agacokerera cha guthi na mbere na kuriha na ni uri kana mutumia ucio nendete kuragithio ni githae atumirwo mikora maita meri haria thika green sakia bato thirete ya kandaranga gatanga fareo ni agatanga ni arugamitio ni mikora akenda kuragwo agarete kuragithia mundu ucio maita meri kama matatu mutumia ucio ni ndu wa ihu amwirire rute ihu arega kuruta na riu kora githae agikirwo nguo gucoka igwe ni pastor na ni kamuragani